Kanitha wa Central Nairobi SDA kaunti ya Nairobi ni urumireirie makinya maria marutitwo ni ministry ya ugima wa mwiri kunyita itemi hari kugitira muingi na njira ya kwigita virus ya COVID-19 kuona arumireri makingira kanitha mekwamba gutherio moko na thabuni uyu na uguo noguo uma mutugo makiuma. Na niguo kwigitira makiria arumireri matigukuhanagiriria niguo gutigirira ni methemana na virus ya COVID-19 ona gutwika arumireri matikwiyumiritie ta mutugo muthenya wa Jumamothi. Ordinarily we have about 2,000. This church is a capacity about 2,500. Kanitha wa Catholic wa St Paul's kaunti ya Kiambu onaguo ni uthingatite mitaratara ino kuona ni meharirie na thabuni uyu wa gutheria arumireri moko guku mufea wa kanitha uyu akiuga hindi ya kwamukira thakaramedi o murumireri niwe ukeyoera. During communion, we will not distribute the Holy Communion on the tongue. We will do it on the heart. Kuona andu ni mambitie gwikinya matuka-ini kugura mask cia kwihumbira maniuru, arigitani maugite maya ni mahitia kuona mundu uria urwarite murimu uyu noe wagirirwo kwihumbira maniuru. Mask icio itigututeithia, rekei turumirire information iria tuhetwo ni Ministry of Health, World Health Organization ya kurigiriria COVID-19. Gwithamba moko na thabuni gatagati-ini ka ndagika 1 na 2 kuma kwiri mai maranyururuka nicio njira iria arigitani marahinyiriria muingi kuhuthira no ti gwithamba moko ugicokagia haria urethambira. Na ruhonge rwitu rwa mai water sector ni mwagirirwo ni kurora ati andu aitu ni maranyita mai thiini wa institutions tondu horo wa gwithamba kana kwioga moko na mai na thabuni maita maingi ucio iyo ni njira nene muno ya kurua na virus ino. COVID-19 ni imwe wa virus nyingi iria ciohanitie na homa ya corona. Guikara ugitheragia moko maku na sanitizer o hamwe na gwithamba na mai na thabuni uria kwagiriire ni imwe wa njira iria irahuthika gutigirira ati virus ya COVID-19 ndinatherema makiria. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.